Kindu kia mbere ni gukorwo twi mabutu tutina mawira koguo na mundu mubutu ona ndangenda kumenya horo wa maski kiria turaniri turia nake ni twambe twiciri ithui kurari na program ya andu maraheagwo kanyamu kanini ka kwirugamirira kanyamu kau gatiakinyire wira uyu wa kazi wa vijana oiro kimenyano no njire mbeu njiti tutigetikira kubuthirwo twitikire ati ithui ni ithui ingi no ra tungienda watho niguo tugwatho no njurie mbeu njithi tutigetikira gukuo uguo ringi tutigetikira kubuthika ni mundu tondu mundu aratubuthira agathie gwitongia agatutiga ona thina uria aratukorira naguo no tondu ni turavirwo ciringi 55 kabinda kau kathira tukamona ringi agioka thutha wa miaka 5 tutirona atongoria mitu makiunanira njungu riu ni turamoria atiriri mutiunanire njungu tondu kwiragwo atiriri fahari wawili wakipigana nyazi ndio umia riu ni turamoria atiriri kuma ku gavana na ku the MCAs ni turamoria muikare thi munanire njungu tondu ni turona leadership ya Kirinyaga ni iriganirite kabisa.